na nguranĩria na kĩũria kĩrorio nĩ andũ aingĩ na ndona na mũrata wakwa Mũkebe nĩ ahutia kaũndũ kau atĩ kũrĩ andũ marauga atĩrĩ harĩ igũrũ rĩ inyuĩ mwĩamũrĩre ũrĩa mũkwenda no gũkũ thĩ bunge MCA governor mũcagũre ciama ngũrani twarĩ na Martha Kiumia akiuga ĩtagwo linganisha kaya twamba tũthiĩ hau ha ciama nyingĩ na njuge citikonire athathi nĩ ũndũ wa kũingĩha koguo kĩama ta kĩa Martha kĩna Kenya kĩama kĩa Democratic Party kĩama gĩa Goodfield Speaker Mũturi kĩama gĩa Kĩũjũri kĩama nginya kĩa Wangũkũ etagwo Wangũkũ etagwo TND ciama icio ciothe muoroto witũ nĩ ũmwe na nĩkĩo nĩ ithuĩ twathondeka Mount Kenya Unity Forum. Mount Kenya Unity Forum nĩ federation kale kuga we ukana kĩama gĩaku no Mount Kenya Unity Forum nĩwe ĩgatũma mũico ũhoro tuikare thĩ twarie na mũgambo ũmwe na nĩguo ile twatangatha kũrĩa Thika mweri wa gatatu nĩguo twakona Limuru-3 tũrarĩ korwo mweri wa ĩrĩ in fact rarĩ korwo ya oke mweri 22 wa ĩrĩ nĩguo twatangathĩte no ndwa gũkorwo ndekara thibitarĩ mũno tũtĩmeka atĩ na utwathie Limuru-3 nĩguo tũkarĩkia ũhoro ũcio na tũhote kuoya mwerekera twĩta region koguo gũkorwo twĩna ciama nyingĩ gũtikagiria twarie na na mũgambo ũmwe ningĩ no neta twĩci nyingĩ na rĩu ũngĩrora kũrĩa gwa Ikamba rĩ Makueni Machakos and Kitui combined mena 1.5 million votes. Kiambu County tuna 1.3 million votes. Na kule mena muungano wa Kivutha Kibwana mena na Kenya ya Ngiru mena Wiper ya Kalonzo na mena chapcha ya Mutua na tunakula sika nini na Kiambu wala Kiambu ndio kile wao ciama taizio sikete uguo koguo wale ogo ciama na nyingire tora tukira tukiriyo ingio na ithu ona twathie kunya kule mere ande makehuro kagio tawo akorwo tukiriyo ingi koguo relative to our numbers ndikora tatuna ciama nyingi deretio ya hari iguru ri cagura yure mukwenda guku thiri tubangane gatuge au no hakinya ni ndo kirota quality todo oro andu guthuraga andu no wa thuti no wa wefu ni ndaiga ndo gakwanyu kiamba ndimure chama cha kazi aborie no ya chama cha kazi no thino wa chama cha kazi na mundu gota guturutira wira na ikyo ndela gukana kirota guarantee system nitogo nito guarantee ado ati mundu akaruta wira na nikao ndathomire tondu ni ndoreire ado kadhaa amwe makaruta wira na angĩ makaruta wira rĩu ndĩraiga ingĩgoka kĩamba ndĩmwĩre thuraing'ang'ia andũ makanjĩra saine guarantee atĩ mũndũ ũcio agakũruta wĩra tondũ nĩ mũnene wa kĩama kĩu na niĩ ngeka atĩa na niĩ ngorio koguo nĩ ndĩrenda gũthiũrũka especially gwitũ thĩinĩ wa Mount Kenya with a guarantee system tondũ Jubilee nĩngetũgĩre guarantee ona rĩu gũtiĩkĩrio koratero na garanta no atĩ andũ acio makaruta wĩra rĩu ndĩrona mũndũ wa Jubilee au no Jubilee hamwe yagwĩrĩire mũno ati Jubilee yagĩrĩire gũtuĩka garanta ya andũ arĩa atũrire thuraing'ang'ia mũtikagũithie thuraing'ang'ia rĩu rĩ twarĩra rĩ nĩ ũndũ wa mũmbunge rĩ Jubilee ndĩkagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ona tũkĩmĩendie tũcokie mahĩa tondũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna garanta na gĩkorwo ĩga nĩ mũtongoria wa chama cha kazi kũndũ guothe kũrũgamia mũndũ especially gũkũ gwitũ nĩ ngũthiũrũkagĩraga andũ nĩ garanta mũndũ ũyũ agakũruta wĩra nĩ mũgeka atĩa nĩ mũkoria nigetha na niĩ ngorwo ndĩna responsibility harĩ mũndũ ũcio ti mũthiĩ mwathura mũndũ governor ageka ũrĩa akwenda na atĩ nĩ wa kĩama we wĩyũrie atĩrĩrĩ kĩama kĩu wathura mũndũ wakĩo rĩ ũcio wera wathure thuti-rĩ garanta no acio nĩ magoka gũkũhe guarantee atĩ na ngĩkwĩra garanta ĩraga rĩrĩ kwĩra ũrĩa mũkuhanĩrĩirie nigetha gwathũka rĩ tũkamenya nĩ gwa gacuri mũkendia ng'ombe ciake atĩrĩrĩ mutha deretio ya ciama ici kwaga kweherera dereti ya thuti ndirona teraringana na tereherana na dereti iria nyonete mĩcemanio-inĩ ya gĩteti ũkaigua presidential candidate marauga atĩrĩ mũnjagũrĩre jeshi ya kũruta wĩra nayo na to William Ruto wa UDA peke yake ona ODM marauga ũguo Kalonzo marauga oro ũguo deretio ya kuga mũnjagũre na mũnjagũrĩre jeshi na hau nĩ wega mũno na rĩu rĩ kenjari ndĩ mũndũ wa Mount Kenya na cio gũtinda ngĩaria ndĩ mũndũ wa Mount Kenya thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ rĩ thĩinĩ wa kabira gaka tũrĩ eroreri
mutikanya rero reri mutikanya no modo we are spectators right now turageria gutuika athaki ko tu na muthaki hari no tukiro na mujagurire aya riu turacagũrirwo nũ na tutikire na kiria tutikire muthako-ini na ititha ici cobe twende ito ndwarire ko tu na mwitu hari uguo ri among the front na ndira kuthia aria angi ndira kuthia murata wakwa wa mwita kumwangoria kana my boss moturi aria maigitire makurugama kana my former governor Kabugu no ndaiga thini wa top 3 ndiarona na formula ciothe nginya lento formula na Pythagoras ndiramona thini wa top 3 ngiari horo wa top 3 ri hatire umwe witu wa gitaro kira turumite riu nikamwike kega muno turati no umwe witu thini wa rwimbo riu ri niko kamwike karia perfect gaguthura quality gukungi ito riu urake guithiao natikire wanyu uguo riu nikamwike kega muno uthure president wa UDA uthure MCA wa chama cha kazi uthure senator wa Kenya mchanganyiko maalum na baadhi kashuruke kwire ndio tu na masira tutari turarikia tutitwarikia shira wa one man one vote orio liko tutitwarikia shira wa representation ukorwa rero ina utorete andu magana meri tutitwarikia ohoro 35% na ni ndio uguo ri na ndio no nyine muno unyite ha taru ri wara nikio ndeciria ndo methini wa UDA akuma mienere ĩngĩ marahũra ri nĩgũkana kĩrema gĩakwa ri nĩ tũndũ twakinya kũrĩa mbunge mawoni maitũ ithuĩ tũroragwo tũroretie ũguo na kĩrĩa kĩega nao kĩroretie ũguo ũngĩ twĩna differences almost irreconcilable iria citũmaga mũndũ apply for divorce rĩu ũngĩkorwo andũ a North Eastern ri bado tuna kaũndũ nao na niĩ ndoraga ona ũguo nĩ kĩama kĩa UDA ma na ti kũmena niĩ ndaingĩrĩra ritho ndona ndore harĩa ndamenya harĩa ũguo tuna gacira gatigarĩte harĩa na gacira kau ndarora wega ri niĩ ndikwenda tũkaiguithania na andũ arĩ kaiga niĩ reke ngerie kũingĩhia amemba a kĩama gĩakwa nĩgetha ngathiĩ kũrĩa mbunge ri makiuga 1 kilometer ri na niĩ njeci yakwa kaiga kĩ one man one shilling koguo ti ũhoro wa kwenda nĩ kuona bado tuna maũndũ na namba cia andũ nginya quality ya atongoria quality tau nĩguo ndoragia atĩrĩrĩ ũrengwo atũire ciaca-inĩ matirĩ mamũte Anyang' Nyong'o atũire ku Oburu atũire ku ũmũthĩ cira twacio ndagweta rĩ na rĩkorwo Ngai nĩ wandeithia ngorwo ndĩ na mũite na ndĩramũtũmanĩire ndĩramwĩra atuĩka seneta witũ Kiambu no nĩarakĩregire na ĩkorwo no ũhote gũkorwo ndĩ na imanya na ĩkorwo thĩinĩ wa cira ta ũcio no ũhote gũkorwo na Njerũ wa Kathangu na ĩkorwo ndaikia mũbira Kirinyaga ũkorwo nĩ Martha wa Karua na ĩkorwo mũbira ũcio twaikia raikirio ũkorwo nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩko kĩa bũrũri na hĩndĩ twathiĩ kũgayana gĩko gĩkĩ kĩa bũrũri na arĩa angĩ nĩmehotorete nĩmeharĩirie njamba iria ciao strong cia ũguo na rĩko na ithuĩ no tũhingũke maitho tũtũme namba cia andũ na ciama citũ na ũcio tũtũme andũ quality tondũ harĩa ũguo rĩ korwo nĩ haro ya mwĩrĩ rĩ tũngĩtũma andũ angĩ no harĩa rĩu nĩ haro ya kanua na haro ya akiri koguo nĩ kamweke kega mũno tondũ tũtirĩ na moritũ harĩa ũguo na ithuĩ tũtiga tũgathiĩ kũrĩa mbunge makĩrehe maũndũ ma 1 kilometer na ithuĩ tũkarehe maũndũ maitũ ma 1 shilling tũkorwo twĩ na njaiba ĩrĩa tũtikũhota kũrũa ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ũrarĩ kũrĩa Dubai rĩ nĩ ũraikarangire ũguo ũgeka mathabu tondũ nĩ nyonaga nĩ wĩkaga mathabu maku marakwĩra atĩ ira ndaiguire ũkiuga atĩ he andũ marakwĩra uge kana wĩ Kenya Kwanza kana Azimio kana kũrĩa kũngĩ ũrauga atĩ wĩ mwena wa Ngai nĩ kura no ĩgaikio na ndũgagĩikia mwena wa Ngai ũgaikia mwena wa either of the teams hau ndona tũratũhithĩire hoiti ndũnaumũkania coalition hiyo mwena wa Ngai nĩwe mũnene na agĩtuĩra koguo ndũreke mũnene wa coalition nĩ arute mwerekera uramenya nitiri munene wa Kambio munene wa Kambio nĩ Ngai mathabu maku marakwĩra atĩa marako maranjĩra atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022 gĩahota gũkorwo nĩkĩo one of the closest kĩana cindano kũgucanio gũkuhanĩrĩria ũguo na thĩna ũrĩa wĩkuo acuri atĩ o mũndũ arecira no kwao gwaikia kura na niĩ ndĩ mũndũ waragia na andũ a mĩena yothe wathi kũrĩa Rift Valley mũndũ wa Rift Valley ĩtĩkĩtie mũndũ witũ no akahota niĩ ndagĩthire Baringo yothe na Bomet na kũu rĩ maraiga Hurubaro ukathi Githumo guku Baba the Fifth si Migori imesema si Homa Bay imesema ukathi Kamba alaiga itago metaga tegole Ikulu Express niko Carlos oigaga leo ni Ikulu Express
wathi uko Mount Kenya anu metegetie no itho Mount Kenya magathurana riu muthino na wikuo ri na muthino na wikuo ri andu ingi matirarora ati ni Kenya wothe geka atia igathurana ni ndakwira 1992 twari campaign ni kuria Marlborough House ya Kennedy Stanley Jindo Matiba na ithuĩ twetĩkĩrĩtie rĩu Kengwĩre Matiba nowe ĩtondũ rĩu rĩ Kiambu yothe rĩ na gwĩkĩra inene rĩ na Mũrang'a rĩ twakĩrĩ andũ a must go na Matiba rĩrĩa ciacokire gũtarwo cia kũrĩa kũngĩ rĩ twarwarire andũ makomire thibitarĩ tondũ andũ othe maikia kura kana magĩka mathabu mao mundu cirage no hau ageka atia hagathurana riu ni ndari tukane counseling tukwambĩrĩria kana therapy kana ki tondũ mũndũ othe arecirĩa na hau ageka atia no reke njuge tũtige thikũ igana rĩmwe rĩa 70 ti kũraihu reke mũcere wambie hoe maĩ tugacoka na ndako promise tugacoka tukambĩrĩria mweri wena na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo gakwĩra biũ ũrĩa gũgathiĩ ndaigua ukiuga Raila Odinga William Ruto kwahota gũkagĩa na handshake gatagatĩ kao makĩrĩ hamwe kai tu se matari hamwe maiga makagaitania mafomu all Nairot Alliance tene Nairot amametago Highland Nairot na yake River Lake Nairot aka play Nairot na sio kiothe madi magidani bega ai siri kitu masire na hali it's possible muda nikikirito muno hawe na kitu gani yakiriko na makiriro matuo sega no siasa sisi na kaundu kanini kaguria Raila Odinga na William Ruto kugethania ri na Uhuru Kenyatta na Raila kugethania ri ni ati ongeoneka uri muritu ko ni wale tio 2016 ko ni wale tio 2016 ri ni ati ongere muritu na ati Uhuru na Raila kugethania ya mari no mwe all right muda rure nigia kuria ciuria ciganona no ni ngũgwetha tuikarange tukiaragia maundu maya maundu megie nominations ndaiguire wa corona kuhagarania kurira na kuhagarania kwa magego niguo Biblia yugaga crying and gnashing of teeth niki ni tondu andu ni makwira ng'uru icio cia mandu maro kimirira ciene ni ndakora ona kabohe ni mundu agicekia nyue ni ugathie wendia kakombe gake icio ciama gwikinya mweri 26 weta tutwagirite rungu ndende ya kujoini ciama hege ama igatiga gwitwo kiama gitwa Ponzi scheme na President Uhuru Kenyatta na kere no arathia na mbere na gutukurwo ni undu wa kindu kiretwo project reke njuge atiriri niko ni President Uhuru Kenyatta igamba gutigana na horo cio wa kwamba kuga no guthuru we na haki yake gusupport mundu gusupport ya no horo wa gwitungumania muno ri ni njuga atiriri President ni mundu umete na ndege Kenya Airways kuma Mombasa kinya Jomo Kenyatta Airport leo ya kinya Jomo Kenyatta ri na ngauragia pilot we na we ulikuwa unaenda wapi naenda kinya kule guthiaga my friend athuruto matire mumwe timeri matatu nu na munyaka kumukira na riko no thuro le moni we thuruto baigana matatu duinu keweka view na uge mundu ri we muteithie ni una ugoma mugiete uguto mugiete ningi agica ngari sandu iyo jora na iruna kibakiri kikiria ndugu ola kanyita te njora ngikio guo riu na ningi kodi cemete haria aragera nigetha ikio ukarogera ndimutware kuria gwitu banana no riu tugutigiria goguo njora eneanagwo na gigatiba kuringana na githurano kiria gigekwo mweri 9 mweri wa kanana mwaka uyu turi thank you Moses ni undu wa guka no kihone biu asante riu unjarie nigetha ngutware gwi Stefano nigetha maundu mau ma soup of head maikare wega in the meantime Rocio okay Father Emmanuel Father Emmanuel kuria Karori no tumikaga nake ukera kunyaka ndi mundu mwega ukaitukira hau kuria Father Emmanuel ikugi nigutuma Father Charles Oiragwa kuria na Rumoro no kanjuririe kiuria kiu nigetha tondu Father ndangihenia Father uri ungi riu mugia na kiumia kiega tucemanie Rocio rucine Eye of the Writer ritho ya mwandiki na kuria gwa Citizen News Gang Viusasa Citizen Digital icio ciothe ni nyumba ĩmwe nigetha mohoro mathii na mbere na kumukinyira na njira iria yagirire kabisa ona wahota thikiriria Ramogi TV riu ri guku ni kwa Inooro TV mugie na kiumia kiega mucoki ni gukaroka na kiondo kihuire kia mohoro asante.
94.8